Kaunti ya Murang'a nĩ yũĩkaine nĩ kũhovanĩrio nĩ matuĩka makĩria rĩrĩa kwaura mbura nene, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria hahũ harĩ mũingĩ ũrĩa ũikaraga kũrĩa kũinamu. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya wenji wa mahiga ma goro Elijah Mwangi augĩte nĩ wĩra wa ministry yake kũheana mwerekera kũrĩ mũingĩ ĩkĩhũthĩra ataaramu a maũndũ makuruhanĩte na tĩri na mahiga, andũ makĩũrio gũthama angĩkorwo marĩ thĩ wa kĩrĩma. 3000 illegal mining na bũrũri wothe, mũndũ wothe ũrenja mahiga ma goro atarĩ na title. Wa kerĩ nĩ tũkanjĩte license makĩria ma 1500 ma andũ arĩa matarathiĩ na mĩtaratara ũrĩa merirwo maheo title. Wa gatatũ nĩ tũbangĩte kũhingũra kĩganda every region kũringana na mahiga ma goro marĩa mekuo. Gũkũ Murang'a gwathimwo nĩ tuonete kwĩna granite, kwĩna tĩri wa Corin, ona kwĩna mahiga ma kware. Na tũkĩnyitanĩra na thirikari ya county government ya Murang'a, nĩ tũbangĩte ũrĩa thirikari ya county government ĩngĩruta mũgũnda, nayo national government ĩrehe investor nĩgetha value addition ya tĩri ũrĩa wenjagwo gũkũ Murang'a ĩkĩrwo gũkũ. Thirikari nĩ ĩhingĩte makĩria ma kũndũ 3000 kũrĩa gũkoretwo gũkĩenjwo mahiga maya na njĩra ya ngungo na gũkanja marũa 1500. Twaka kĩganda tiles iria ciothe cithondekagwo Kenya tondũ cihũthagĩra tĩri ũrĩa umaga gũkũ Murang'a, ũrĩa ũngĩ umaga Nyĩrĩ, ũrĩa ũngĩ Kĩrĩnyaga na ũrĩa ũngĩ Makueni. No tũkorwo tũkĩ open more kũhingũra nĩgetha andũ aingĩ mandĩkwo. Arĩa nao makuaga mahiga kana tĩri ũyũ nĩ magathĩkĩirwo watho kuona marĩkaga ũguo mambĩte gũthũrimwo nĩ maabithaa arĩa mahetwo wĩra wa kũroraga minerals cia mĩthemba yothe mbere ya cibokeretwo. Thirikari nĩ ĩbangĩte atĩ gũtirĩ minerals ĩrĩ transportagwo gũtarĩ na transport permit. Na wa kerĩ, regional mines officer no nginya akoragwo ho mineral icio cikĩpakwo. MCA wa Gaturi Gathee wa Njeri augĩte watho ũyũ mwerũ nĩ ũgũteithia arĩa makoretwo na tĩri wa rĩũmba kuma mwena ũyũ amu magũragĩrwo nĩ mburũka na bei ya gũte. Program ĩyo ndaigua thirikari ya gweta tũgũtiga atĩ value nĩ yonekana he mũndũ ũcio ũrenja na tũhote kũrĩa kaunti ya Murang'a twĩna mũswada tũrageria gũcukuma nĩgetha wenji ũrĩa wa mũthanga warutwo kũrĩa na wa mining gwakorwo kwĩna program ĩngĩ ya gũcoka kwĩ mũndũ ũcio ũrenjaga na ũcio ũragũraga akorwo agĩthondeka kũu tondũ twathondeka barabara citũ kĩndũ kĩrĩa kĩrathũkia the next minute nĩ marori maya manene. Mararagia marĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Gaturi kũrĩa Elijah araheanire mabuku na indo ingĩ cia gũteithia mwana wa kahĩĩ ona mwana wa kairĩtu. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩre nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.